Hari na muiretu wa miaka 29 uretwo Maureen Wangui kuma gicagi-ini gia Kabiro-ini gicugumwe ikia rũĩ-inĩ rwa Nyamindi umuthi hwaĩ-inĩ akuĩte kana gake ka kairitu ka miaka 5 na cuka mugongo. Wangui aririkana aguthiĩte gucerera cucuwe mwena ucio na gutimenyekete gitumi kia egere ngero ĩno hamwe na kana gake. Ni ndeto iri na kia kuona Maureen Wangui kuma gicagi-ini gia Kabiro-ini mwena wa gicugu gukorwo akiikia rũĩ-inĩ rwa Nyamindi guko akuĩte kana gake mugongo ka miaka 5. Akenya mwena wa comment section makorirwo magikumithia kaundu gaka, angi makiuga andu mena mathina ma meciria. Hena Karingi Joe akauga usicheze na depression my friend, tumuombe Mungu, kuna wengine wengi tuko nao mpaka hapa FB na depression imewafikisha hapo. Gracious God see your children through and always locate them a positive helper. Na Mary wa Kiambu akauga sasa huyo msichana anajua yenye tunapitia na hatuwezi dhubutu kujiua, hata Jabeso wa Biblia hakujiua. Na Masi Frida akawalilia dali kairetu ka 13 years also darigagwo ni keke gituma andu merute moyo nao I know. Guko ni kwa mwangi wa mohoro tugakorwo tugicaka na family no ya mundu ogwitwo Maureen Wangui mena kana kau karagikorwo makiikia rũĩ-inĩ. Family no ere gukorwo ikiheo hinya kahinda gaka maraikorwo makigerera karito. Guko ni kwa mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo ugisubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ino.